Shine Athejeri Gai, Reverend Duncan ACK Moya Town, Reverend Nicholas ACK Kamuiro na Reverend John wa ACK Korea Kifuru. Gitao beta besi dare na oru neda kuona noti die wega. Negwa. Morning Kamau Njoroge, proud of you for your good analysis of newspapers every morning. One wakili Macharia Kimani wa Limuru. Thank muno wakili Macharia wa Kimani kuma kuri Limuru Kiambu County ona wegethisia kutwa cia mukira na gikeno rucine no tidie wega. Reke ndore kwa WhatsApp ndo wa diaspora no diaspora no yukira WhatsApp ine kana tiguo niguo ndire njirenge Jambo brother Jambo na neogia kiongerera odunge no thengi muno we kore US Jambo brother asante sana Margaret Thidi ale kore United Kingdom ndari na ururo shine no gaidisha rushine aratugeithia muthuri murata wetako George Wainaina kana Gilbis na mutumi wake Josephine mari kore Seattle good morning na mugetidia na muona mundu gwetwa Jobiso mugaithia muno Walims turekeria hau na Maina wa Limuru gaitheka muno Maina wa Limuru ni muwe Maina wa Limuru ne demuwe no timo no damuonire rita rimwe na damuonire haria Dubeli digotida gikiuga niha no handu haga muno Dubeli tukire ya kanyama Maina wa Dubeli ni atokorire hau na kuma hindi yo ndiramuona ringi ni akuire namba ciakwa cia thimu ndona ahurire kana akenjoria wa Kang'ethe tugacemania rege Dubeli no ndamuonire rita rimwe tu hau Dubeli ni agaitheke muno atira tugaitheke muno ni roragira rucine every day ategucererwo thank you brother Maina wa Limuru ke gude jahe ko nigetha cokereria na gatheti kuda tondu ya thura riri kunyotio ya thura kunyotio ni ndaremirwo ni jahe ko Njoroge niki mai ni wega acha kwaja mai mahiu ri ni mega muno rucine mwana wa gathari ti wa kunywa jahe ko endaga ki endaga karia gafu fresh aya Mabati Factory abuni guthi area ehotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma keriu mathondeketwo na ikiro cia iguru indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya endia megato a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana design kana rangi uria ugukenagia ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire waigira order yaku tugagukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours share wabici citu Ruiru Town ningi no hure thimu 0111 050 700 Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shua 830,000 cash nawe urenda kuriha kahora deposit ne 200,000 Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100 Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters Beine 199,000 cash Marahine title deed inclusive Tosherere Ruiru Town BD House 3rd floor Zibone 0718 004455 Golden Dream Land and Properties Limited title deed is our DNA. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedies za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ile muthikagiriria na ndauga nginya wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa.
Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu. Ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama sikiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811*404#. Were unoage kunyita todo nyo hena netie no were utajero kuraga ngoro cia andu igana ugoshemanie na ihera inene ni undu wa maheni maku safi. Mr. Gedeji thaa imwe tigeti ndeka 25. No nyita mathaa macio ndanyita na nĩ mahinda mega mũno ma kũmuramura ngathĩti na tũkĩmuramuraga rĩ nyoka biũ wa Easter rĩ nĩ mwega ndarĩ na ũru rũcinĩ nĩ atũgeithia twageithĩka kwoguo okay sawa thank you ucio nĩ mũndũ wona wĩra rĩrĩ rũraya nĩ ngatho aranjokeria na nĩ wega njĩra tũmarwaretereire nĩ twakinya rĩu nĩ agũthiĩ haya tumuramure ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti ya Daily Nation iratwĩra atĩrĩrĩ andũ arĩa makoragwo na mũrimũ wa cancer rĩ nĩ marakaya nginya ira mararĩ na mũrũrũngano na makaiga atĩrĩrĩ SHA must work. Ino SHA no nginya ĩngĩruta wĩra rĩu na SHA no nginya tũrutire wĩra na wa mbere njĩre andũ nĩ marekire wega nĩ kumĩra kũrũrũngana tondũ nginya mararĩ na thayũ mũingĩ tita maria mangĩ manekwo na maraumĩrire hena gĩtũmi no ngĩmarora ũguo nĩ ũrona aya nĩ andũ mahutĩtio mũno nĩ mũrimũ ũyũ wa kwanza wa cancer na thirikari hawa gĩthĩnji rĩ nĩ ĩbatiĩ rĩu ĩigue makaya ma andũ atongoria rĩu nĩ mũbatiĩ mũigue makaya ma Akenya aya tondũ marauga atĩrĩrĩ tũrarĩha mbeca nyingĩ no moguni rĩ kana tũragunĩka na ũndũ mũnini mũno tereke twambe tũhutie arĩa me harĩa igũrũ ĩ arĩa marauga magerera ruo rũingĩ mũno rwa mũrimũ wa cancer na niĩ ndanona cancer gwitũ cancer ndĩrĩ itherũ Elga Wambui akoragwo na cancer ya nyondo mũrũgito Robert Marine kana Marine agire cancer mũnini na akĩhona Agnes Waceke athumburitwo mũno nĩ cancer ya nyondo o ũndũ ũmwe na Margaret Wanjirũ nake tũthiĩ karatathi namba 4 tondũ niho megũtwĩra atĩ rĩu matigairwo gĩkuũ kĩmang'etheirio marorere metereirio ũrĩa kũrĩ we are waiting for death metereire gũkua tondũ wona wanina gakandi gaku rĩ gakandi gaku gathira rĩu no wetereire gũkua tondũ ndũrĩ na mbeca Njoroge hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na NHIF rĩ mũrwaru wa cancer arĩ na package ya ciringi 600,000 pa individual wewe mũndũ kĩũmbe warĩ na 600,000 na nĩ ciaiganaga cia kũrigita mwaka mũgima kuma tũingata NHIF tũkĩrehe SHIF mbeca icio ikĩharũrũkio cigiuma 600,000 he mũndũ kĩũmbe cigĩũka ciringi 400,000 he family
Kwa mwikona arwaru eri ni mundu 270. Icio mukunina meri eri kana 3 cithire. Mihinda riu rege riothe mugwikate yeya wakwa. Thirikari kae mutangikiigua makaya maya. Hagicoka hakorwo na undu uyu ngiuretwo emergency, chronic na critical illness, iyo nayo neto ciringi 550 family ngima. Nono rothi okerwo wena mutumia wena ciana ki uguo, iyo ni household. Kana kagetie kage accident na ke mutumia ni arwarire kana muthuri ni murwaru, stitio ndo cingika 550 na itingiga na gwika undu. Egla wa Mbuire uyu tuona urwarite murimu wa cancer ri onekanire ena cancer kuma mwaka wa 2021 mweri wa 8 na ni cancer ya nyondo ire yari stage 3A. Iyo ni miaka 4 agiginyanite na murimu ucio. Arauga atiriri wathie thibitari ugwitwo Kenyatta National Hospital kana uthie Kenyatta University Teaching and Referral Hospital mego kwira kadi yaku ni thiru. Na menya nekito ginya nyamo itawa mastectomy ni kurutwo nyondo emwe. Athiaga guthecwo cindano emwe o thutha wa mieri 3 na o cindano iriaga ciringi 40,000. Thengia yoguo ri Wambui arauga o muthenya he dawa anyuaga. Dawa iria ciriaga ciringi 28,000 o mweri. Na ni hari ingi athecagwo o kahira ka mieri 3 ya 40,000. Riu arauga ahuthirite mbeca iria ciothe muthithu gathira. Anyuite dawa icio miaka 2 mbeca iria cevete ni thiru. Riu akoragwo acuthiriria andu a family yao mamuteithie. Na wa andu a family yao ri ni unemployed. Matire wira. Riu ni ruo ruingi muno Wambui aragerera. Thirikari ha ni mukuigua riu. Thirikari ha mukwenda murore cancer tina household na arwaru. Nona irotiriri ini rona andu arwaru kiumbe. Kuria mundu athi guthondekwo ri thirikari igaturuma mbia mwe ugathi guthondekwo tondu murimu wa cancer ke ngwire ona abeweherie riri abeweherie gukorwo tari na mbia coka gukorwo ati ruo ruri uraigua tondu ruo rutiguanagirwo. Jorga ndoge kokegwa ruo jigue. Ndona mundu arekiteka bango haria piji ya mbere igatiriri. Cancer can't wait. Yes, murimu ndureterera ne kinini. Ati murimu gacoti ati anga ni muguthondeka nga mutaratara. Uyu murimu ne kunina. No iguo yo arenda dawa muthenya. Murimu dawa cia ngiri muthenya. Haya, Margaret Wanjiru na kerwarite nyondo. Araiga amenyekire 2022. Na rajira atiriri, dawa iria ahuthiraga kwa mweri yake anga ni njuru. Arendo ciringi 80,000 o mweri. Na cancer betikire ni tada mathi ya njuru ri. Taru eri to 2024 ni yahona. Igicoka arikia abiti agathondekwo akerwo ni yahona igacoka igicoka neno ya mucoka ngani yo njuru. Na Wanjiru athire akirutwo wumbu ne kina gikoyo wumbu ihu riri nyongo ya mwana akirutwo both ovaries and cervix niguo erwa ati ni yahona. Kumbe ni uracoka ni tuthi kuri waceke waceke ngai waceke na kerajira atiriri athie kurorwo cancer yake athiete chemotherapy 3 na no nginya thutha wa chemotherapy icio ahurwo cindano 18 akathecwo cindano 18 erirwo ambe urihe ciringi 3,700 riu mundu gwitwo Marineri ni umwe wa ni ahonete tondu agite munini araiga atiriri most patients are now facing end of life aigeru memo icio ni wotoro which is very hurtful. Tareke gucokia ari waceke hanini tu njoroge. Okay, atiri thina. Tondu waceke ni acokire githecwo cindano 8. Arikia cindano icio akiro mbia ciaku ni ciathira. Kadi yaku riu ndiri kindu. Arabatara ciringi 46,000 o mweri. Nigetha athecwo cindano ici ngendigaru. Arauga I'm a single mother. Na ciana ciakwa itire kanyamu. Itire kindu cingendeithia nakio. Arauga ruo ruria ena ruo ni ruo ruingi. Dagiona toro atari na painkillers. Ne tuthi kwe Marine ni watu ranake arauga atia. Araiga andu ingi ni gukua marakua matire na kire. No tureke turore taru uhoro wa mundu ya cancer ri. Cost ya cancer korogwe hana atia. Wa mbere he kindu itagwo standard chemotherapy. Cithiagwo 8. O imwe ko irihagwo 23. Ciothe igoka 268. Niko nyamu gitagwo blood work. Pasaiko ya da grinya na 500 na ithiagwo 8. Cioka 36. CT scan yoka 20. Nekore PET scan. PET scan iyo ni yakororwo mwiri haria hada cancer. Oguo ni murimu uria ya 53. Ni murimu uraria mbeca itahana mbeca. Ha nikuri gitagwo targeted chemotherapy. Targeted therapy cost targeted ni kugatiriri kuthecwo dawa kana kuheo dawa ira attack to cells icio ci ndwarue
ĩrĩhagia ngiri 33 na 800 pasa ikona mũndũ athiaga 18 Kamau icio igoka ngiri 600 mainya nicio ici thirikari ĩkĩrĩire Njoroge nĩ ndona harĩa thĩna ũmwe ũrĩ thĩna ũmwe haha hakuga nĩ household nĩ rĩho na per person ona kura tũtikagia kĩ household mũndũ ĩkagia kura kivyake mũndũ kĩũmbe ona nĩ tũrorwo we mũndũ kĩũmbe tiga kwĩrwo we na mũhĩrĩga wanyu kana na nyũmba yanyu tondũ mwekeranĩrio na nyũmba rĩ nĩkĩo mbeca ici iranyiha tano na mũndũ nigetha mũndũ na cancer wega nigetha athondekwo wega na rĩngĩ ahone kana ikorwo rĩu nĩ oneka gũtirĩ ndũngĩ ũtanekwo wĩgi kũmũgitĩra rĩ iroka up to 3.8 million thirikari nĩ mũgũbatara mũigua makaya maya ukiheo 550 na ni per household per person ucoke ũgĩe cancer na cancer enda 3.8 million nĩkĩo na ndũngĩ nginya makendia mĩgũnda aingĩ magĩtahwo aingĩ makaremwo nginya nĩ kũruta andũ ao thibitarĩ thiĩ karatathi namba 6 wa gĩthĩnji ukore mũndũ gwĩtwo Edwin Sifuna senator wa gũkũ Nairobi akĩrumia Rigathĩ wa Gachagua mũtongoria wa kĩama kĩa DCP na kũmũrumia ndahũthĩra kiugo kũmũrumia kĩũteti haya nĩ wega tũtaũkwo hau atĩ tondũ Rigathĩ akoretwo akĩaria mĩario ya kũgayania andũ Sifuna arauga atĩrĩrĩ Gachagua rĩ akoretwo akiuga atĩ andũ aingĩ arĩa memona mũng'ethanĩro nĩ project ya Ruto akaiga atĩrĩrĩ gacokeria kerwo atĩrĩrĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Sifuna Gachagua ti mũndũ wothe ũrahũra Ruto kana ti mũndũ wothe mũng'ethanĩro project ya Ruto nĩ kũrĩ me mũng'ethanĩro na ti andũ a Ruto ũguo akera Rigathĩ wa Gachagua atĩrĩrĩ mĩario ĩno ũraria Mheshimiwa Gachagua nĩ mĩario ĩngĩharagania mũng'ethanĩro as young leaders tondũ we nĩ maita Kenya moja maita Kenya moja na ina abunge cio maroneka a youth kana mena o youth thĩinĩ wao araiga atĩrĩ as young leaders we are extremely disappointed by some of the pronouncements coming from the section of united opposition tũrĩ ta atongoria ethĩ nĩ tũraigua tũgĩkua ngoro na tũkĩhinyĩrĩrĩka kumana na mĩario ĩrario nĩ andũ amwe me mũng'ethanĩro haya a vast majority of Kenyans want Ruto to be one-term president. Hena gĩkundi kĩnene kĩa Kenya kĩrenda Ruto athiĩ tamu ĩmwe. No one wants Ruto gone more than the other. Gũtirĩ mũndũ ũrenda Ruto athiĩ mũno gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Yes. Othe marenda kĩ? Anerongera handũ akauga atĩrĩrĩ thome na gĩthũngũ ũtaũre. Yes. Some of us were singing Ruto must go in 2023 when Gachagua was still with Ruto. Hĩndĩ ĩrĩa twainaga Ruto must go Gachagua marĩ na Ruto. So, when did he become the sole custodian of the one-term movement? Atwĩkire rĩ atĩ nĩwe tu na slogan ĩyo ya kuga one term. Eika. What we need is language that will unite all the forces of good to secure our future, not divisive mole hunting. Kĩrĩa tũrabatara nĩ kũnyitana ithuothe tũrĩ andũ a mũng'ethanĩro o mũndũ harĩa arĩ na tweherie kaũndũ gaka kuga atĩrĩrĩ atĩ tũracaria no mũkunyanĩri gatagatĩ-inĩ gaitũ. Agathi na mbere na kuga atĩrĩrĩ Edwin Sifuna andũ arĩa ega Kenya gũkĩra Ruto na andũ arĩa mangĩtongoria bũrũri ũyũ wega gũkĩra President Ruto they are in millions nĩ andũ aingĩ mũno no gũtingĩtuĩka atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũrĩa tũngĩeheria President Ruto rĩ nĩ ng'ania wa ng'ania kana ng'ania wa ng'ania andũ atano manyitane handũ bũrũri ũyũ Njoroge wĩna andũ aingĩ mũno mangĩgũtongoria to andũ arĩa atano muonaga nĩ gwatuĩka atĩ andũ acio wĩra wao nĩ kũruma arĩa angĩ a mũng'ethanĩro-inĩ atĩ Njoroge wanjio ndũketwo tarĩ Jubilee retirwo Wheelbarrow yaredi aya kũrĩa gwa Kĩoni nake Kĩoni aracoka areta Rigathĩ wa Gachagua project ya President Ruto rĩu rĩ kaĩ project ici kaĩ cikĩngĩhire atĩa atĩ wakorwo we ndũrĩ mwena wa ũrĩa we project okay no Sifuna nĩguo atĩrĩrĩ andũ arĩa mangĩoya gĩtĩ gĩa ũtongoria wa bũrũri ũyũ nĩ aingĩ ti mũndũ ũmwe tu ũngĩtongoria ti mũndũ ũmwe tu wĩna ĩtagwatia monopoly aca in fact niĩ nyonaga andũ nĩ kumĩra matarĩ maroimĩra andũ makimerete na atuĩke president ni andũ nĩ mekumĩra kwĩna andũ makirĩte ũguo Njoroge marerorera ũrĩa mũreka nĩ mekumĩra no na itĩ ici cia magavana na itĩ cia maseneta na ma MP nĩ kumĩra tũtarĩ tũroimĩra haya nĩ tũkumĩra ni nĩtũthiĩ page 7 na nĩ gĩkagarũrũka nĩtũthiĩ page 7 nĩguo no kwĩrorera ithuĩ ndakũria atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ ngũikara ha Ngai anjiga nĩ tũkanĩrĩra ũrĩa wahota nĩ tũkanĩrĩra ũrĩa wahotwo na Kenya nĩ makeyonera rĩ thaa thita nũ wahotwo na ũrĩa gwathiĩ na mũndũ ũrĩa ũkahota agathurwo nĩ a Kenya o aya tũrarĩria reke ngwĩre kaũndũ gĩthurano gĩkĩ ndiragĩkĩra ngoro-inĩ ta kĩu kĩngĩ
Nĩ ndoka raini ĩrĩa njega. Kiu kĩngĩ nĩ ndagĩkĩrire ngoro-inĩ mũno, gĩkĩ ndiragĩkĩra ngoro-inĩ. Weka kwa mapafu. Wahihia rĩ. Wahihia. Endo na ndibicanaga rĩu na andũ. Tita 2022. O ũrĩa gũgathiĩ. Gĩkĩ ndiragĩkĩra ngoro-inĩ. Aya, tũthiĩ page 7. Page 7 nĩ TSC ĩroiga atĩa? TSC ĩroiga atĩrĩrĩ, arimũ arĩa matonete wĩra gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, nĩ mekuona mawĩra ma nanja ĩna mũbango wa gũtwara arimũ makathomithie thukuru cia nanja. TSC arauga atĩrĩrĩ, arimũ arĩa arĩgĩstĩte, mũndũ wothe ũthiĩte thukuru ya warimũ, twĩna andũ 700,000 14. No arĩa yandĩkĩte TSC registered teachers. No arĩa yandĩkĩte permanent and pensionable nĩ andũ 400,000. Koguo hena andũ 314 mathomeire wĩra wa ũwarimũ. Mena TSC number. Na matie wĩra. Rĩu acio nĩo maretherwo wĩra rũraya. Etiguo? Nĩo megwetherwo ma international teaching jobs na megwetherwo nĩ TSC. Naona hau. Na Deloitte Teachers Service Commission chairman etagwo Dr. Jamlek Muturio no tũmũcaria twĩre maũndũ maya wega. Tondũ nĩ gũkĩaria Gĩkũyũ. Ngĩciria. Nĩgetha oke haha tũmũrie ciũria ici arimũ rĩ mekuonera mawĩra kũu nja mũndũ egwĩka atĩa. No atĩrĩrĩ, maretherwo wĩra rũraya hĩndĩ ĩrĩa gũkũ Kenya rĩ kwĩna ũnyihu wa arimũ. No nyita? Ta rĩu thukuru cia secondary cina ũnyihu wa arimũ 72,000. No ndegure president akiuga January nĩ mekwandĩka arimũ. Okay. Haya, cukuru cia primary cina ũnyihu wa arimũ 65. Na ũnyihu ũrĩa mũnene mũno rĩ wĩ mathomo-inĩ ma STEM. Ni science, technology na mathabu. One. Mutana matwara rũraya rĩ mutiambe mukĩyũria mathenya maya me Kenya. Nĩguo by the way. Hau nĩguo. Mwambe mũiyũrie mutigire cukuru citũ nĩ ciĩyũra arimũ wega. By the way mwarimũ ũmwe nderirwo agĩrĩo ciana cigana? 35. Ciana 35. Ndagakĩrie ciana 35. Ona kĩrathi gĩtiagĩrĩirwo kĩria ciana 35. Ona ngona ithuĩ tũgĩthoma rĩ. Ithuĩ twakoragwo igana. No tũrũ gũthia thukuru cia thirikari ũgakora tamaka gũtirĩ arutwo. Andũ aingĩ nĩ ndimenyaga kana andũ aingĩ matwaraga ciana cio thukuru cia private most of the time. Aciari aingĩ maranjarĩria. No arĩa matarĩ na ũhoti nĩo mahotaga matwara ciana gwa thirikari. Na ũgĩkana na ciana thukuru cia private igĩ thrive hena problem kũrĩa. Kana thibitarĩ cia private kana kũndũ gĩothe gĩa private igĩ thrive mũno. Kwa thirikari rĩ kwĩna ga challenge. Kanjĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga wakora thibitarĩ ya mũingĩ harĩa ĩrĩ na hena thibitarĩ cia andũ private hakuhĩ cia private nĩ njega pio no ĩrĩa ya mũingĩ ti njega. Nĩ ũrona ũguo thibitarĩ wakora public hospital ihana kĩgĩgĩ no nĩ thiũrũrũkĩrio nĩ private na private nĩ njega. Nĩ private kaingĩ makoragwo mekĩ mandagĩtarĩ. Koguo rĩ marutire ũgĩ kũrĩa makĩũtwara kwao. Kwĩ mathĩna maingĩ mũno makoragwo horo. Kwagĩrĩire thukuru ya angĩkorwo hena private hospital nĩ mawoni ma Kamau. Private hospital ĩgakorwo hakuhĩ na public hospital. Ĩthi kũraihu mũno. Aya. Rogoma page 10. Ĩrĩ page 10 ĩdĩ. Kũratuĩka thukuru cia ũtereba driving schools nĩ maigĩte atĩ tio makoragwo na thĩna ũhoro wa gũtrain matereba ũru. Tondũ hĩndĩ ciothe ndereba agĩthiĩ gwĩka atĩrĩ nĩ akona abithaa wa NTSA hĩndĩ ĩrĩa kwĩna kĩgeranio. Samuel Kamau niwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ene thukuru cia driving no araheanirie ũhoro ũcio na arauga thukuru cia driving hatirĩ handũ ciheanaga mahaki. Na kũratuĩka atĩ andũ a NTSA moka gũtest matereba rĩ nĩ metagia kanyamũ. Haya Kamau arauga kaũndũ ndĩraugĩte ha mũthenya ũngĩ tareke thome one anga Kamau twĩciragia ũndũ ũmwe. Mr. Kamau claimed that the main cause of accidents in Kenya is the driver's attitude. Ithuĩ nĩ ithuĩ matereba tũtirĩ handabu bara, tũtirĩ mĩtugo mĩega bara, tũtirĩ gĩtĩo barabara. Na ũngĩenda kũmenya rĩ, tathiĩ ngari ĩthũke ngari ĩrĩa mbere yaku we ũrũgame na wĩkĩre hazard wone andũ othe moka magũthiũrũrũkĩria na mahĩtũke. Nĩmenyaga ihenya rĩkorwo rĩrĩa gũthikwo. Wĩ ndereba wĩ bara rĩ, meciria maku nĩ mahana atĩa, wĩna mũtugo hana atĩa wĩ bara. Ũngĩgĩkohetũkĩte tutu ngari nyanya rĩ. Ũrwaigua ngari ya driving ina ero ikosete nginya ina ero ikosete accident. In fact ona kaingĩ nĩ kũgũthwo igũthagwo na thutha. Mĩtino mĩingĩ ikosagwo nĩ ndereba iria ciatuĩka experienced. Oh good. Haya hau mwena-inĩ rĩ. Ona he mũthuri aragia nake otwarithĩtie ngari kuma 1979 etagwo Dinom. Dinom. Nĩguo mũndĩtagwo Dinom. Dinom. Dinom rĩ aranjĩrire atĩrĩrĩ. Tarĩu ona he andũ manakua andũ makĩanjia gũtwara ngari tene. Rũcinĩ wakinya Naroko kana na kũu rĩ koma
by the way horo wako inukaga ati wathi ugakenia mukagu ati ni urainukire nginya thaa kenda cio tukuri koma hau uri rucio rucio ni moka kurania wi muoyo aingi manakua kwira mundu ni mukagu ati kurumwo tikitirumi kana ati mundu inuka ati ni ngothi kurio nyumaku arume ingi ni makwirire farafara akenda kuinuka ati nigetha ndakoria imaku na hindi o ri kuri muriu na ni munogu na kuri oima ri kuri oima ni ekuguthagwo ni ithuki Yone. No arenda guthi go proof dauma ithuko ko akuhingwo. Ikaro kou. Ndu komio kou muthuri. Rucio cinere. Yeah. Withambe. Yeah. Inuka. Muthuri inuka ko irara kou. Muthuri uhoro ucio waku inuka go tuko na ningi muno by then athuri ingi muno makuite na makonja ni tondu wa gwitigira ati guthi kuga aimako. No tondu mucie guko igoti. Mucie migia hanire tari riri. Tari igoti go arita. Kajerenge. Ukoraga wetereirwo na muiko ni tondu nake rigi he kuria oikaine agithia whichever the case ri tutikwenda riri ku report tondu umenya nginya wi ndereba ri wi munogu na wi muriu ri na wi munogu biu ri ukosaga andu aria angi magutwarithagia ngari kwa ni turero tuhe mahiu maito njanjo na na ithuĩ tukuriha hindi ngi yaritwo yuke gwituika ikihurwo muno ri thirikari ni yarihaga riu o ng'ombe ikurihirwo ciringi 50 guthecwo njanjo niku Kenya yothe tupuri na ng'ondu ona tu ni ciringi 50 nyau na ngui na tu nyamu cingi cia kiria ni ciringi 3 ngorwe ni rariho ngorwe ni rathecwo ngorwe ni ndamnyaworia kiuria kiu niki ngorwe itikiritwo haha gwikiritwo ng'ombe ng'ondu mburi na nyau na ngui na kiuguo ngorwe ngaititoragio muno ni maundu ninge ngorwe gukoca nyindo cia kuria na mieri 3 inari riu ri turenda gutheca njanjo ng'ombe milioni 22 Kenya kwi ng'ombe nyingi muno ng'ombe milioni 22 mburi milioni 23 na ng'ondu milioni 35 ika kwe nyamu nyingi atia guku no njigua tarufu ta thi ngima ri kona 1.5 billion keto head of keto ni guku ng'ombe mwe uguo na tureka uguo nigetha riri tuhurane na mirimo iria tumite indo cia mahiu ri cia kuma Kenya ri ihurwo muno thoko ya kimabũrũri ikaregwo koguo ti ati ni kunino iraninwo nigetha akoni iria ritu akorwo ni nyama iria twendagia cikorwo igetekirika Njoroge ni we he mundu ukona mburi ta 5,000 mundu umwe ene kwaja tana guku gwo kabini ri arira makona migunda minene me ng'ombe nyingi muno na mburi na guku ninge na mwena wa North Eastern ri kwigwa mwena ena ngamira na mburi na ng'ondu nyingi muno metoko pastoralist acio irao ne kureithia na mundu ucio ne gwa ndare bia ti athini ne gwa ni muthini mundu na mburi makiria 1,000 ri timudheni kini gitoga kinene mundu ina bia nyingi muno no ngimukora kanyumba karia ikaraga nika kiria no macuka mau mao makomohete bia nyingi muno tondu athie thoko ya mahiu nene kana nginya milioni 1 cash kanjira niri we ona ithue hare haito twendirie kindu kia milioni 1 ona 10,000 ndongeona na mboga cikuraga mugoka kugura ciringi 2 tathi page 30 ni tuoneka tu na ndonire kirigiti mukumendia igana kirigiti mboga igoro no haito haha tu rugongo muratwira na ciringi 3 Kiambu Njoroge nitothie page andu Kiambu muroka Nyandarua mukagura mboga ciringi 3 moka kumendia na no muhaka mwaruga mukamendia igana aggregation center thondeka ya aggregation center mukendagia mboga ti hindi ria yagethwo hindi ria thoko ijega haya turio hau ri ndukambe kwehera ri page k o ino 810 twendia Kenya pipeline ri tokora tukane kwendio ri ciringi bilioni 10 ri ikoywo cikarihe mathire thirikari na mathire maingi muno mama wakiri na unresolved compensation claims kule ndo maana hutio ni thitima matheme na mashira maana leo ni nyamu matari marihwo bia cio thirikari ikabayo bilioni 10 yambe irihe mathire marena mama wakiri icoke irihe mundu wothe uranduraga thirikari kindu mbeca ikoima hau haya tugithie page 13 ni cartoon kimya giki kundu mundu thina biashara na kwirete ni customer service week neguo customer service week re
ino ni special week atatio nao ri ni maratucokeria ngatho atati ara twagethurire tondu maraiga atiri today we are celebrating the voter no nayo ikiria kura na uthikiriria ha muno ni urakungwirwo muikia wa kura. Thank you for accepting our lies. Ni wega ni gwitekia maheni maitu na kumetekera fake promises, ciraniro cia maheni, goon mobilization, tugagurehera mikora, handouts, tugakuhe tutheri tutana kuria turi, hypocrisy, uhinga, lack of spine, yo ndio rudderless leadership and divergent thought. Na magagikirwo tukatuni twatongoria Ekekiro full frame. Tatwekira full frame twambe tuone wega, twambe nigetha mwiroreri one uria atetina nikio kama wagenia niko njira atiriri utetindo wigaga ngoro-ini muno. Ndaurutire. Giki ni kiumia kio gya gucokeria ngatho ni undu wa gwitikira maheni mao, ni undu wa gutuhenia, ni undu wa gutirira maundu na nona ni ateti othe hau. Ni othe me hau. Hatire te muteti wa mwena. Hatire te one time kana two time. Ni ateti othe me hau ginya wa meranagira kindu no matihingagia ginya wari kuo othe me hau na hari umwe ucoragwo kabisa gathaka muno agatemwo kamukururo haha gakwenjo akona njuire nguhi na maitho mathaka na ageragia na hindi ciothe acoragwo muthaka ona ritho riake ri ni ithaka. Page 18 tukiaria uhoro ucio wa customer service week. CEO wa Orange Sacco rajira ngaithie arutwira othe Orange Sacco undu mwe na aigithia na makoro na kiumia kiega gya customer. Riu ndagutwara ha page 18 tondu Sacco si hena gathina kamwe cinako na muno Sacco iria cikoragwo na riri no horo wa ati tumagirwo mbeca kuma kuri government thirikari ni caragirwo kunengera Sacco icio bia. Riu Sacco cirenda guka no ndu uretwo forsa nigetha riri wathi woya runi gwa Sacco Njoroge ri tutigweterera mukwandiki agatune ati akarenga atume ithuĩ we tugekiriko nawe no saine kindu kireto standing order kana uhuthirage mobile banking tugekorwo ni wathi we ugetwarira mbeca andu agweterera itumwo thirikari wona ngiri igiriri wona ithatũ ri we ukarihaga tutigweterera mukwandiki ake atia agaturia tondu mwandikani ri na muno aria mandikitwo ni thirikari ri ndera ne anambia cia Sacco okay ndanyita kana yani anaigacererwo muno riu we mugekiriko na Sacco niguo Sacco cirenda tuge mugekiriko na Sacco wona wathi woya runi ri na Sacco ri we ni woriri haga Sacco ndetindaga gifuata uria kwandikite ndanyita no anyita hau kandi kaundu kega turekererie ngathiti yo ngwiciria tukurikiria hau nigetha tugehinda neno ingi tondu na nicihanda wega thaa 1 cia rucine kabisa. Tambe tukire tucokere na ngathiti ya The Standard. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforest, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Murega, njitagwo Wanjiro na ndi mwendia wa indo cia thoko na cia marimari. Ndamenyeire Fahari Homes guku kwa Inoro makigathiriria broti ciao cia kithioko na ngethana nao na makindwara site visits. Ndakenirio muno ni kithioko tondu budget yari ya muhuko wakwa na hakuhi na barabara. Ndagurire broti ona ndirenda nimage njugu na mboco nyendagie na wholesale. Eni, njitagwo Benson Munana, Director Fahari Homes. Na ndihaga kuririkania turi na broti guku mwena wa kithioko na thogora wa ciringi 160. Broti tukoirigire wega ciina ready title. Nongenda guciona tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes,
twĩ sawa. Fahari Homes me sawa. Ukitaka kupata wimbo huu wangu andika na kama sikiza tuni kwenye simu yako dial *860*277#. Kumbuka sikiza na Citizen ndo nyumbani kwa wasanii wote. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Mamiona ere umarore. Rorore ya mahana. Tajira kani urona Maria Kenu. Were warathakire kandi ciake wega. Nĩ hĩndĩ ndanyita. Nĩkĩ marabuatanaga na vi? Kwa mĩaka mĩingĩ ndiĩ koretwo ngĩgitĩra rĩtwa rĩa bamĩrĩ ĩno itũ. Na ndũkoretwo ũrĩ ũndũ mũhũthũ. Na mĩingĩ ĩno tũhũ hamwe na mũriũ ũyũ waku. Rĩu mathũkie maũndũ mothe. Ngoda kugeithia Mr. Wabogo Kanoru rucine. Getheka muno Wabogo wa Kanoru. Na gekohe mundu responsible parapara nenie. Na good morning. Wabogo wa Kanoru. Ni message haha nyandikira. Nakwira atia. Ndona la nyandikira. Ni cia nyudi ngagirira tondu rugano rwa nyina Wabogo wa Kanoru ri ni ruraihu Ana ya jera ndi ndo thayo kage kuwa ni undu ucio kai kaundu gakuhutia ka hitro nerve ni neural nerve hatire kiugo geto ni mundu kenyingire no te ti ndikaukua ringi no ritu tondu mwiragwo mugeka mugaru no ria murerwo tariu rora ndore mwathurire aya me the standard ni ndengathitira atira they are not our heroes andu atigwithura methurite nega aya ni andu aguthurwo ni muingi wa Kenya muingi wa kundu gwitagwo Kimilili muingi wa kundu gwitagwo Tiati muingi wa kundu gwitagwo Mount Elgon muingi wa kundu gwitagwo Sirisia ni moe maundu maria mirigo ere titikitwo ni andu ariku andu aya riu marendwo maheo ngoga matitikite mirigo toguo wagithiji uroiga mirigo meritu muno na miuru amwe ni ungumania kuiya kuhorithania andu nginya ona kuragana no riu ninge ndona mera-ini ni akuheo riri ngoga cia bururi cia gukungwirwo na gukuranwo ngoga iria ciagirwo kuheo heroes njorua cia bururi and patriots like Kamau and Njoroge riu hena Didmus Barasa mubunge wa Kimilili era-ini ni akuheo ngoga uyu ana cira ena cira uyu cira wake nduri ratuithania na ndabatie kuinia thumbi cira ucio tatuitwo in fact kama hado ha integrity ne heko da harorwo muno muda kana heo ginya clearance ya kurugama aikore na gacira one murata wakwa ona ngoro nie if I have a case wabe thio udiri na macira nigetha wiki atia ukirio ingiurio ni hakwa tondu ndona ruwa mundu athurwo menye ndori ndungeta kumwika matikana nie thumbe tutatuite cira William Kamket wa kuria Tiati kwa murata waku abethi urikie kwa Gideon abethi urikie cira uyu waragia ngayura maenda Fred Kapodi wa kuria Mount Elgon ekuwagirwa ati arekwirwa ati tondu gathiti ni yandikite Kapodi haria page 4 ndureke twethe Kapodi Kapodi the MP who had been accused of having links with the Sabaot Land Defense Forces. Nega ikudikira kia huraga andu kia nyamaragia andu ginya kiga ati no kiende guikara gigika. An armed group organized and funded by local politicians had a rough time when he appeared before the TJRC after the post-election violence. Aya, nitoka mbuga yoretu Waruke. Waruke re.
Waruke na nyona ta moragi nake. Asa timu we. Kamketire Kenyambe gucokia hari we ri. Ina niwe we bica-ini ha. Kamketi hende ugite kureheana ke Nairobi makuete njuguma. Iyo ni miari hana atia. Ati ni mukumenya anake a Pokot ni ya. Edino kwali maandamano ma Gen Z. Augite kureheana ke Nairobi. Na no tareke tombe tugetire tareke tumarore uguo mekirwa andu acio na tor kuri ona ngi. Skimu ino yago kuhe andu kumakurana nigetha matuike andu a njorua cia bururi ri iroraga ki yagirie kurora people and individuals ana kana we whatever rank no anyita ono ikoro we haria gicagi-ini but you have exhibited exemplary qualities actions of heroism sacrifice and bravery. Yes. Wanerutira gwe bururi na njira ino camba wane kondu roneka wanagarura itura wanagarura mucie toginyo kowe mweshimiwa riu jeroge wa githinji ri mundu ginaka wira ini ati aheo ri ucio waruke no ni atekire kutwenderia riera tugifatara ati twetereire bebe cia bururi milioni 300 ni arega kuo miaka 67 kana arihe fine ya bilioni 1 ni arihire fine ino ya bilioni 1 tondu weja ni gatheti turathoma The Standard mweri 8 mweri wa 10 mwaka wa 2025. Political analyst Charles Nganga urani lecturer kule JKUAT maintains that the vetting process should be transparent and should inspire public trust. Akenya nio magirie kuga mekwenda u by the thirikari yagire gutuhe maritwa ma andu arenda guthuthuria yagirire Akenya nio magirire taru Akenya magiro mahene heroes ao ungimaka muno taru Kenyans ina Gen Z ni mari heroes ithuti Gen a heroes a Gen Z ni kuri heroes a millennials ni kuri heroes a X generation na baby boomers no kuri we hero kuri kwa maundu ma economy maundu social maundu scientific academic public administration governance sports journalism business security etc. So tarketorie Akenya tarona ugimera haria YouTube makwire atiriri who are your heroes ugimaka Kamau heroes Akenya ni moyo njorua ciao Akenya ni moyo andu aria mamarutire wira Akenya ni moyo andu aria makoragwo na bururi at heart na menya ndami atiri Kamau you're not just here tondu muhe privilege kana muhe position ukamihũthira gwe kuruta wira na gwe gukirukia makinya maria ma uri rutaga na wathurwo ruta wira tondu na ndwagire kuhokeho ni kuruta wira ndiraiguire andu amwe ndwagireirwo taru ni ndiagire gutugwo ni ndu wa kuruta wira kwa journalism njagire gutugwa iko ni gutuga naguo ni ngikorwo ndiraruta wira wa ndirango an extra step anyita how dinanyita ndamini atiriri bravery niki ushamba niki na kuonania exam so ndero rugame page 3 page 3 Dira story igire gwenda kwaria hasi page 3. Okay. Ya mbere igoti ria gucokia cira riko ni retekanirie na igoti ria nathi atiriri. Muire tu uri rathi kana mwanake uri rathi akahikira mundu to ni one na mbia magacoka gutigana nigetha magaya indo 50-50 oro cio ni muhitukane mahinda. Aya, niguo kwathie. Tere kurathi atiri Kamau. Ndikaire tu ri. Ngatwiria ngo na ru nguhuthira na mundu etekuigua uru ndahuthira ritwa riake. Ngona Mashawa amazing ni mutongu for example. Ndamuhuthira ndekuhura. Ndahuthira eta example ndikaire tu kanini ngamenya Mashawa amazing ngothie njuge ni ndiramwenda twendane na tuhikanie thutha mieri eri ri atego wake ndogithikiririe tutigane twatigana ri tugayane indo ciake 50-50 tondu length kana miaka yake hiko ndirataragwo kurataragwo ati ni murahikanetie na gutiraragwo wokire naki ona no muhikanie muthenya umwe ritareke thomere mwiroreri uria kurerwo the court of appeal has affirmed a high court judgment that spouses who give nothing to a marriage should walk away empty-handed. Kinya daure igoti ria gucokia cira riko nirikindirite itua ria igoti inene ati mundu ria waitonyire kihiko-ini atari ona kiarehire kihiko kiu gigethira agathie ithire akoima mucucu atari ona ki ruko guori handite taitimo tariu ri nekio mwanake na mwiritu mekenda mahikanagie matarikiro getha magakurania hamwe mwakurania mukage hamwe tondu wathi wakora mundu akite nyumba ndungiuga ni yaku ndungiuga he kindu wa contribute ikoro aingiria nyumba urikitie gwaka. You know, Kenya's tradition is that the man is the breadwinner and he provides for the family. Yes. And the woman as a helper. It is also thought that women should get what men have looked for.
Uguo niguo niguo gwiciragio no ru watho ni uraregana no watho horo ni uraregana no uguo aya by the way ni kwe watho na kwe mitugo yanyu no uguo no he mitugo yanyu na kwe watho watho uraiga atiriri ya ni by the way ndefuataga watho riu teigwe watho he majaji atatu maratuaga cira aigotiria na nio jaji Gatembo wa Kairo na Angre Mchelule no anyita maraigire atiriri they agreed unanimously that section 7 of the act is rather empowering women as it factors either monetary or other contributions to a marriage to determine the percentage each spouses get tena mutumia araiga atiriri ni ndiage ikaragia ugiaka ndiage kurugagira acha kujikaria gutiena kiria warutire ki nona ginya kurutithia ciana wira eno ciana itingĩwate ona cio iheo kindu tene ciarutithagio wira nĩ ithe kana nĩ nyina Njoroge nĩ waigua ati ona mutumia kugĩa mwana ati ruo rwa kugĩa mwana ruru tiratarwo ona muthuri akĩiguire ũrĩiguire nĩ maretagira ati ginya na ruo ati women trouble women go through while siring children hatire handũ ruo rũu rũrokĩra na indo muthuri no ario horo wa riri kurumwo na kunyarirwo hakinya nĩ kĩrĩa rĩu gwatuĩka atĩrĩ mutumia ndũgathiĩ kuga atĩ no aiguire ruo rwa mwana hatirĩ andũ rokĩra na indo acha nikiria woka nakio gekarorwo ni wokire ati amucio nikio ndirakwirire mutumia wona muthuri waku agiaka ona ngone gaburoti ngwa na kagoto ga pick up na wigari thiti okay kumenya ni araka na uharito tondu amwe matiugaga haya amwe makiraga ki na ndironi ari mutugo moru muno kwaga kwiranira kanyamu kuri andu aku tondu Njoroge ni urona thikũ ici mundu arathia kaga gucoka hawaini mundu akaga kuinuka ona takuaga ni athia ona riu angikwa matiuiri tuindo tuina kuri kai kanyamu keha no makamenyera ati nginya na tumathire turi andu mena tuo twaku tubeca turi ohithite account ni kuri ohithite sako kuri ukora ndumonie ndureke mamenye na ru ni riri kira kiratuma ri ni tondu akorati katiri na ni atumia amwe ti othe ni tori ariri Kamau tene ni warugamaga fara mundu akurugamia fara akaheo lift ndira ujire tha ici ni mundu uri kungirugamio ngari fara ahene lift ona iko nginya ni kindu deserving agiko mutima kiriko na mundu ri ni hinya muno kuwe mundu tondu twagire kwihokeka atumia amwe ti othe atumia ariega ni moya ati ndio ni ciao no atumia ari oru mekaga atiriri aramenya utonga waku nigetha acoke thia gafaire divorce mugana indo iriku no reke ngwire ni hindi ria riri kuringana na uria thoma magatheti haha ni hindi ria muthuri anjia gucemwo ni kairetu kana mutumia ungi haya nawe muthuri wetikira reke joke oho jokie niki giki mundu ena mukathi agwetha hingagwo ni thuki agithieko kiuria kiega muno kiu tutingicokia kiu ni mundu ria wiku agicokia kiria ndirenda kuga ni atiriri arume aingi ni matesetwo muno na ndiri kama udie niki ni ndi mutumia na ni ndiga kwa ni ndesagwo no arume aingi re mwaragia nao niguo agagikwira atiriri wamuonia kila kindu kirihuthagirwo against you atumia ithithi akuri tucarie ndawa tungihe atumia ya kiriganiro tondu kaundu gothe wamwirire karicoka kuhuthagirwo against you thutha mutheri ru arume ingi ona ungithi makoragwo tari gucira na nikio tukiaria maundu ma ni nyonaga ru ndumagirwo ciuria haire turaria maundu ma micii ni ria rite maundu ma micii ma besha ni kindu kiagire gukorwo gikiario ni andu me open if you can be open uge atiriri ndirenda kuikaga biashara hana kaingi wiragwo ni mutumia ni wambite gutwara ruracio no na ru arume ingi mabaga gwika agacoka ukagwa ni arekire haya na no mutumia ndabati kwira andu ria ruracio mutumia ndabati kwira andu ria ruracio oka kujate ni uraciti Hawaii ucio tira wa mutumia waku ukwira no ni thoguo ni wagirwo kwira atire niki ureka na muiretu wene nyumba riu mutumia ni ekwiraga atire no akimenya muthe era tutawara fatara tutawati ruracio kugurira muciari ndawa kauti kuracia kotaraga rigo kunyitanite kutwarira kugurira ciuria nyonaga haha ndirakuria horo wacio kugurira muciari ndawa guteithia muciari murwaru routi ruracio na ruracio rutiriagwo ni muciari eika ruriagwo ni muhirega ni ruri andu no ruhere kukwiraga kirike kwiraga na mutikecamania haria Kiambu Road na baba wa muiretu umure ngiritu ndi umure ndakuraceria icio ni ciake wa muhe tekenya be hene disclaimer ni ndia ndora metagwo riri male chauvinist ni moi
Arama korona githori tugega ta subia kiume ati you disparage women drona atumia taarifa na contribution ya dramiona but I will tell you kuria atumia ingi muno matesete athuri yao ni undu wa kire athuri mathiite go na mbere na guthukuma kurio no kuri atumia ega makuritie athuri yao iria uiguaga ginya gukirwa atiri behind every successful man there is a woman kuri andu oru by the kama no menyaga thina kwagia thina andu ingi makoro mariega gutari kuragia ngui tothi page 8 Mr. Githenji page 8 ni hodi karatathi namba 8 wa Githenji karatwira Kipchumba Murkomen ile mutimo we ndi mwe niwe riri niwe waziri wa riri wa maundu megi horo wa gitiri wa thiini riu ndari Kenya Uganda gwika atia na tikogera andu itu aria maranyitirwo migwate gwikira Museveni campaign tondu Museveni president wa Uganda uria na miaka 81 uria wanjiririe gutawara kana gwathana bururi ucio wa Uganda nginya amase matari aciare 1986 de nazare the begua neguo Museveni ajiririe gwathana Uganda ena miaka 81 minister witu wa maundu ma thiini handu hakanyi akarekia jamba igire turonire yititwo handu hakorwo gwakirwo na mikorato ya arara ikinyarira andu kuri arari Uganda gwikira Museveni campaign nona page nona kwena mundu reto tobetikare kora andu takiria kanua haha kiriho wajeheria haria huni ngoda kwira atiriri tondu no kuituri he muthiru retwo Jagi Bob Jagi na Nicholas Oyo manyitetwo na makanyitwo migwate ni thirikari ya Uganda military ya kou riu minister witu ri athiete kou handu ha abe ari RM7 yango ni kwenda tugwikira kambini abe turekererie u andu aya itu athiete ati tondu kuria Uganda ri ni kuri andu arurire rwetagwo riri hena rurire rwe Uganda metagwo Sebei tribe Sebei ni Kalenjin yeah Sebei tribe of Uganda which belongs among the Sabaot who inhabit Mount Elgon and are considered part of the Kalenjin community. Riu athiete kwera rurire rwao rwe Uganda ndirone hindi ndamenya maikirie Museveni kura ukavira rutitwo Kenya ru gatwarwo Uganda thoma the second paragraph ironically Kenyerori kinene ni kuga atia the CS has remained silent akirite atumetie no ari kana hero borirago atumetie tangombe rwarite ki tagatumu rwarite moriro itumia has remained silent as Kenyans demand the release of two activists abducted while campaigning for opposition leader Robert Changulanyi popular as Bobby Wine. Ni twamenya ni twakaga ni twamenya rukira Bob Jagi na Oyori marariku marathite gwikira campaign mundu gwitwo Bobby Wine uria ucindanaga na mundu gwitwo Museveni riu njorogeri akenya tutwarite mucenene ko Uganda activist mara campaignera na ke minister witu agathie ko campaignera president ngoda kuga mucene niguo cio yani mbururi uyu no niki twagiraga kwene uri waigua mundu wa mundu wa ndokite gutetera Ruto kana hirege mwana agacagua atoka gwikira campaign mathematikire kioria etagwo ateo muthuri uturahuragwo Uganda Kizza Besigye na kana agioke gukuingira Kenya moja by the way Kizza Besigye na abioka Kenya wingire ate uyu Murkomen agatiga wabici Kenya riu neratigire jukwaa za usalama riu ndaratwarithia na mbere Uganda agika campaign ara campaignera Museveni 81 years old president ukoretwo ko since 1986 nurwathi Uganda nithiite kurwita Mbarara Uganda na haria kumoka wa Tanzania wa Rwanda Mbarara ndio ndathi ko bururi Rwanda kwaje rumenye to ndathire na bathire riu ndathire kuma Kampala ndithiguo ngiriire nginya ndamenyire nginya kwa Museveni mucie na kuguo mufarafara ni fara imwe guthi nginya na Mbarara na ndeke ngwire kama uri baithe ni nya thigari cia kirago ciake cia white meka cia white thigari cia traffic kirago cia Professor Gitile Naituli athomithagia Multimedia University ndamuona arari gwatiriri niki ya Kenya mwathi Uganda gwika campaign na ni mweno ugacinda githurano kia Uganda iko predetermined ntakenge kia haki ya Rwanda Museveni ararugama rita rĩa gatandatu ndukahutie Rwanda
Rwanda Ndigera bũrũri ũcio kũu nĩ kwa my brother Kagame ũcio kũu Ndigera. Museveni ararũgama rita rĩa gatandatũ 6 term gũkũ mũrauga 1 term kana 2 term. Uganda rĩu marauga 6. Uganda marathiĩ tamu ya gatandatũ. Rĩu maraiga handũ ha gũkũrĩa tũraiga the 6th maraiga 6 term. Uganda we haya na nomya Tanzania no mena gĩthurano nĩkĩ tũtarathi kuo tũtigĩthiĩ kũrũka basi Tanzania tũgagĩteithie ũrĩa Samia Suluhu nĩgetha nao magagũka gũkũ gwitũ 2027 nĩgũgĩtũteithia. Nĩtũrĩkia na page 9 hena karũgano ke harĩa kahũrĩtwo harĩa kandoi gatũmĩte nginya mũnene wa borithi etwo nĩkũrĩkia tũrarĩkia na kwĩna mũgũnda ũretwo wa Njũnũ. Rĩu mũgũnda etagwo Njũnũ. Mĩgũnda ĩno ndĩmĩonaga Kiambu. Kũrĩa Kiambu nĩ kũrĩ mũgũnda etagwo wa Njũnũ, Njũnũ farm. Nike Njũnũ farm weka. Nĩ ndira understand wega, nĩ tũgũcaria rũgano rũrũ tũkũrũmĩrĩra wega fiu. Njũnũ farm wa gĩthĩnjĩrĩ. Kũratuĩka camba ĩyo nĩ ya mũndũ warĩ PC hĩndĩ ya Mzee Kenyatta wetagwo Charles Karuga wa Koinange. Ũrĩa nĩ brother-inĩ rũo ya Kenyatta. Nĩwe Mzee Kenyatta nĩ arĩ na mũtumia page 9 harĩa thĩ. Mũtumia wa Kwambari ya Bio. Kwambari ya Koinange. Yes. Ũrĩa wahurũkire agĩa mwana. Agĩrĩ mwana ũmwe akĩhurũka. Na mwana ũcio etagwo wa Mbũi. Na nĩ arĩga kũhũrĩra. Nĩ arĩga kũntwaragi nake. Ndaikaraga haraihu na gũkũ tũrĩ. Etagwo Jenny Kenyatta. Nakamono waine na andũ ndingĩrigwo nĩ nyũmba cia ũthamaki. Ndĩ ndũgũ mũno na nyũmba cia ũthamaki. Rĩu rĩu mũgũnda ũyũ wa Njũnũ rĩ wĩna gatira na nĩngwenda kũmenya nĩngwenda rĩrĩ nĩngũcaria mũndũ ũra understand wega. Borithi makĩrwo mathi mao ũrangĩre anga matikoretwo makĩũrangĩra. Na nĩ waigua ũcio Karuga rĩ Charles Karuga Koinange nĩ brother ya Bio Koinange ũrĩa warĩ MP Kĩamba twĩ ciana. Rĩu kwĩrĩtwo mũgũnda camba ĩyo ĩrangĩrwo rĩu anga borithi magakorwo matirathiĩ gwĩka atĩa kũrangĩra mũgũnda ũcio wa Karuga wa Koinange. Na ikaria mwena ũcio marauga atĩa tondũ igweta ikari matonyete kuo. Atĩ kwĩna andũ mathiĩte kũndika gũtuĩkĩte wĩtemere. Nĩtaguo nĩ mũndũ wĩna rũgano rũu wega rĩ nĩ ngũria nĩ ngwenda kũrũmenya tũtikarũingĩre tũtarũĩ wega tondũ nĩ ndeto cirĩ igoti-inĩ no mũnene wa borithi nĩ etĩtwo erĩtwo akinye mbere ya igoti gũtarĩria nĩkĩ kĩgirĩtie abuate orders cia borithi cia gũthiĩ mũgũnda ũcio ũrangĩrwo. Tũrĩkĩrie hau Kamau. Tũrĩkĩrie hau nĩ ũndũ wa mathaa nĩgetha ũndige na mũmbunge wa Kĩgumo gwĩtwo Kamau wa Mũnyoro. Then thutha ũcio we mũkorona thutha ũcio nĩ tũtũgĩkorwo na Milescope Ventures Limited Wanjikũ wa Njoki tukirora mĩgũnda mĩega broti njega kũrĩa itigarĩire tondũ mũndũ abataraga ũikaro agabatara gĩa kũrĩa na gĩa kwĩhumba. Wĩna maũndũ macio matatũ rĩ mau mangĩ makome njoherera cia mũtũrĩre. Ũngĩkona ha gũikara ũkorwo na gĩa kũrĩa na gĩa kwĩhumba mau mangĩ mwenda gũka nĩ moke maigua matigũka meke atĩa no mau matatũ nĩmo mabata makĩria. Nĩguo nĩkĩo ũrona hau nĩkĩo nderwo atĩrĩrĩ ati atumia ona nĩ marĩ mbia gũkĩra arume ona tondũ twĩciragia atĩ atumia marenda mbia cia arume rĩ atumia nĩ marĩ mbia ciao no arume matimenyaga mbia cia atumia kũrĩ ikoragwo. Mũkakora mũtumia na mbia no ndũmenyaga no ciaku cihũrwo ndarĩ. Ucio ũguo nĩguo mwana wa kaheo mbiroi mwana wa kaheo nĩ wa kũgiginya na njero boy child na mwana wa kaheo nĩ wa kũgiginyana you are the provider. Ũkwendwo mũno but ũcio nĩ rĩrĩ maũndũ marĩa ũnjĩrire atĩrĩrĩ kwĩ maũndũ marĩa expectations no nĩ kũrĩ na legal wathĩkĩ watho rĩ watho ũroiga atĩ mũndũrũme ũkĩruta wĩ mwega mũno no mũthenya ũrĩa ikaga mũthenya ũrĩa ũkaga Njoroge mũndũrũme nĩ kĩanyũ kĩa Ngai nĩũĩ ũguo nĩ athiaga akaga mũndũrũme nĩ kĩanyũ kĩa Ngai aheagwo nĩ Ngai. Ngai nĩ ũheaga mũndũrũme nĩ kĩanyũ kĩa Ngai. Kamau hoya Ngai nĩ ũrwaga wĩra nĩ ũrwakorwo tarĩ wĩra kũmerera wanjĩrĩ kũruta wĩra. Ndũrwakorwo tarĩ na mũcara waima haha ũthiĩ ũturie iru wĩre Ngai nĩ wega nĩ ndanabutwo wĩra maita maigana ũna na no ngwĩre mũndũrũme agũbutwo wĩra nyanyararagwo
nginya ngui yanyu nĩ menyaga mũndũ ndarĩ kanyamu rĩu gwathire atĩ hĩndĩ wabutwo gwaku we ndingĩciaria haha tondũ nĩ mũndũ private na mũtumia wakwa ndarĩ hahete tere na ndingĩaria ũhoro wake haha but nĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũritũhaga nĩ mũndũrũme atarĩ wĩra na ningĩhota na nĩkĩo niĩ mũndũrũme nĩ wanjĩrire we mũtumia ĩkoya mbia no mũhe mbia mũno ni no ngeri gũteithia boy child gũkĩra mũtumia ingĩkorwo na mbia tondũ mũndũrũme nĩ ciake nĩ ikũhota kũrĩo nĩ andũ good ndamenya rĩu tũgĩka atĩrĩrĩ Njoroge na ndigũkararia rĩu niĩ nawe tũkwanjia Inua Kaka Inua Kaka Foundation indo nĩ cianjia gũka rĩu cia Inua Kaka tũteithie mũndũrũme ũraigua aritũhirwo mũno nĩ ũtũũro no arĩ na mbia no at least korwo nĩ ũrĩa mũndũ akoragwo na mbeca ati ugehe kĩndũ gĩratigara no rĩu hatirĩ kĩndũ gĩtigaraga nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ makĩritũhĩte no ingĩkorwo nginya na kebarũa mũndũrũme angaĩre na ti kũngaĩra pasi atĩ tarĩ kũni worship anjĩre ndikaire niĩ no ndĩmũhe gũkĩra ũrĩa mũtumia angĩngora kwanja mũtumia na mũthuri ndĩmwĩraga wethi ũhoe mũthuri waku mbia ndio na tutikoraga andu haha nja rimwe wakora mundu haria nja umwiraga atiriri we muthuru waku eko tutirararia ni akire ngamwira thi mwarie nake no mundurume to niwe wihoketwo iguru niwe ororetwo iguru teithia mundurume niguo ndeto cio ni cia nditohera kidogo tondu ndikire wando ayo othe ni ndire mwana uyu kana uyu nguga tuteithanie ithuothe na twahota ri wakona uhoti wa guteithia ucio na gathina ri muteithia kuringana na thina uria enaguo gucira ni hinda riega uthie Kigumo ucire na muheshimiwa Kamau wa Munyoro he muthuri ukoragwo VIP security etagwo Kenyua geitheka muno Mr Kenyua keturikiria ho na Kamau haraneti ni akena niguo thengio We know times are tough, so save money